John Njoe Ngondi, mũikari wa gũkũ Kutus na mũhũri wa biathara. Ngari ĩno nĩndagũrire mweri wa gathatũ, ĩgĩkinya gũkũ mweri 15 mweri wa kana. Na kuma hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndona marũa ciao cia gũthiĩ wĩra. Wathiĩ Embu ũkerwo network gũtirĩ. Wathiĩ mũthenya ũrĩa ũngĩ ũkerwo system ti njega. Rĩu ndũrĩire wĩra ũcio wa gũtinda ndathiĩ ngerwo network ti njega. Ona rĩu nyuma gwa gũkena network bado. Inspection nĩ ĩkĩtwo rĩu nacio irarĩ thĩna. Tondũ nĩ ndathiĩ ngerwo system ti njega. Ndathiĩ ngerwo network gũtirĩ. Rĩu ona nginya ona maguta na hathara ĩrĩa thiĩte nĩ ya makĩria ya 50,000. Tondũ rĩu ndĩrarĩ njagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ngĩrĩba rũni mweri ũyũ, rĩu ngũrĩba nakĩ? Na ngari nĩ ĩno ĩrũgamĩte aba. Na gũtirĩ kĩndũ njagĩte. Njagĩte TLB na indo icio ciakwa NTSA. Rĩu ndĩraraumu NTSA na maũndũ aya ma system aya maretirwo tondũ mbere tũragũraga ngari mĩthenya 3 ĩkĩthira wa kana ngari ĩgakorwo ĩ wĩra. Tondũ mũndũ araheo indo icio ciothe ũcoke ũbuatage maũndũ ma wrong book na kĩ. Rĩu ũmũthĩ ndũngĩthiĩ wĩra wĩna ngari ta ĩno njerũ ũtena wrong book ĩrĩa ĩreta na matatũ 14 seater. Rĩu ĩno ĩgĩũka yũkaga yandĩkĩtwo van andũ atano na andũ atano ĩtingĩgĩkua. Rĩu ũkĩenda ũheo andũ acio 15 a 14 nĩ thĩna mũtheri. Change of the wrong book inachukua wiki. Inspection zinachukua wiki 2. Rĩu ũgĩthiĩ mweri wa kana mweri ũtiagĩthira. Rĩu ũkona waruta mbia mũbuko ũmĩrĩbĩre rũni. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa rĩu twĩ naguo. Na ti niĩ nyiki nĩ andũ aingĩ mena thĩna ũcio wa NTSA na maũndũ acio ma system. Kuga nĩ ta kĩremetwo nĩ ũndũ ngari yagĩikara mweri mũgima ĩte marũa nĩkĩ na ndũkĩndũ ũretio ũkaga na thĩna nĩ wao na wathiĩ inspection ũkona nayo ĩratĩkio na wiki ũgĩgacĩkĩrwo rete ii rete ii ĩ Nairobi gũtirĩ network gũkũ gũtirĩ. Rĩu ũkona mũndũ arathiũrũrũkio kũthiũrũrũkio nginya ngari ĩka